aria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro ndomwe na nja wa bururi akiokana uragithie na mbere kurera Gikuyu TV na ikerekaria keri ni gututhie na mbere kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie hwa-ini uyu wa umuthi. Na tukirora riboti iri haha ni ati ni gikeno kuri athuri a matura kuma kaunti-ini ya Murang'a na ndu thutha wa thirikari kwanirira ati ni mekwambiriria kwamukira mushara wao wa mweri kuria moritie thirikari itigirire ni ahingio ndu ucio. Athuri aya ni moritie thirikari kumuhae uniform, kandi cia wira oro ndomwe na baji niguo kumahotithia gutambũrwo ni muingi gutigira ati kigena kiu gitinaguna andu aria matakoragwo mari athuri a matura. Bina kabande gakona nte we muthiri wa itura no twende muno kuria gutahanitwo ibande icio iheano nigetha mukamenyeka muthuri ucio ni muthiri wa itura na muthuri ucio ni arutaga wira nigetha akahota kumenyeka. Ona uniform ri no twende tondu ni tuigwe kundu kumwe turaigwa kwena uniform taithio muno na ithui a Murang'a county ri no twende muno na ithui twiciro tuheo uniform nigetha no ngithia handu gakimenyeka muthuri ucio ni muthiri wa itura tuthia hathara muno na tutiri kanyamu ona kamwe tuonaga ria twetwo micemanio tuguthie no tukamenya twathie no ana turagithie nao assistant chief machifu acio ni tunemena mica no ithui tuinuka goro uguo riu tukahuthira mbeca citu na gutiri kanyamu tukionaga koguo thirikari ni tukwenda itwicirie muno. Riri mbeu njithi aingi ao makoretwo magikaya ni undu wa wagi wa mawira gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Muingi ni ugunikite na thukuru cia kothi cia moko, thukuru uria utanyitwo gukorwo kiguna mbeu njithi aria matagire na kanya ga guthie na mbere na mathomo mao. Akiaria hindi ya kuruguria waki wa thukuru uyu mubunge wa Kigumo niwe Ruthu Wangari augite thirikari nene igite kimanjika gia ciringi milioni 52 na ofisi yake ikaheana milioni 10 ni undu wa waki wa thukuru uyu. Kite ni undu wa groundbreaking ceremony ya Kigumo Technical and Vocational College. Ni tuhetwo milioni 52 52 cia gwaka nayo CDF ni raruta 10 million nigetha tuonganiririe nigetha tuhote gwaka building area igucokerehwo equipment cia milioni 130. Ni tuwi ni tukwetwo tukiari horo wa unemployment ya youth na nitwe mawira ma ukarani ni mathirite na nikiru turauga atiriri ni turacokeria thirikari ngatho na turacokeria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho thirikari ya Jubilee ni uria matwiciritie uhoro wa gwaka TTIs and TVCs in all the 290 sub counties. Kuma mwaka wa 63 githagai gituraga uguo uguo turahoya na ni Ngai ukite na twakirwo thuku uguo ikene gitu icira ciukeku na itwa rituriko rikure mbere ni tukenete na ni tucoketie ngatho ni undu wa institution ino irarehwo haha ni tondu ciana citu ni ikoretwo igithoma na angi magakorwo mahitukite no thukuru igakorwo cie kuraihu muno makiria moguo ni ati ni tugakugia na opportunity nyingi cia mawira maingi koguo ingienda kuga ni tuwerokamite institution ino na ni turacokia ngatho muno ni undu wa aria mateithiriirie guka kwayo na ni tugu cooperate ta community ya guku Gikodi ni tugu cooperate na andu aria megukorwo makiruta wira uyu na ni tukumahe ona security itu ithui. Na tugithie na mbere ni ati ni gikeno kuri family imwe kuma mwena wa Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu na ni thutha wa kuona ciana ithatu ciao cia airitu ciao ukuru wa miaka 10 na miaka 12 iria ciorite thiku nini hituku. Kuringana na mwandiki witu wa mohoro Kimani wa Watiri uria aratumenyithia ni ati ciana ici cionekanite mwena wa Kibira goko mucii munene wa Nairobi. Tukaanzia hapo kuwatafuta hata sijawahi lala siku moja. Naisi kurerekana ati kuri muthi wa Saturday mweri 30 mweri wa 3 mwaka-ini uturi ni mathire thukuru guthoma niyo tuition no matigana kuhunduka na mucii. Sasa kuenda tuition na kurudi vile nilirudi nyumbani sikumpata, nikaanzia kumtafuta na nikaripoti kwa police uko kwa chief wakatuambia tuende kwa Kiambu police station. Kuringana na aciari aya ni moigite ati thutha wa kumenyithia ceceni ya borithi mwena wa Kiambu ona thengia wa aciari aya kuonekana mari na maithori na kigiriko kiingi riu ni macokeirie Ngai ngatho
nĩ ũndũ wa ciana kũhũndũrwo na mũciĩ. Nafurahia Mungu na media kwa vile wametuonea watoto wetu, na sasa wenye kuwalinda huko kwao, tumeshukuru Mungu sana. Kia mzuri sana sababu nimekuwa hata kulala silali sababu ya mtoto kupotea. Munini wa OSPD mwana wa Kiambu Erin Mora uria wikirite reto ici mukonde na igite ati ni maikite ciana igiri ngono iria ciramateithĩrĩria gwika uthuthuria. We had arrested two boys. Actually they were young boys. We have also we've done interrogation, but so far we are treating it as a case of children in need of care and protection. Nditura-inĩ rĩa Ndumberi gitagwo Kimani wa Watiri. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa reke ngũgegie nĩma o kiumia nĩ tũkoragwo tũrĩ na gĩcunjĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩra atĩ ngoro yaku ĩrĩa ĩkũgwĩte harĩa thĩ nĩ yakorwo ĩgĩũkĩra, ũgakorwo ũkĩrorera maũndũ matiganĩte marĩa mekũgegia ngoro yaku na gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka. Na hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera magegania marĩa ngui cikoragwo cigĩka, na ndigwĩciria ici nĩ ngui cia bũrũri wa Kenya nonga nja wa bũrũri, na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa reke ngũgegie nĩkĩo gĩkĩ. Nĩ magegania marĩa ngui ĩngĩka, na wakiona ngui ĩyo nginagia mũtĩ nĩ ĩrahamba. Nĩguo. Na wona mũno makĩria mĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩhambwo nĩ nyau, ngui ndĩngĩhota kũhamba mũtĩ. No wakiona ĩyo ĩrakorwo ĩkĩambarara ĩkambata na ĩgakorwo ĩgĩka maũndũ ta macio na ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra kĩndũ kĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrora harĩa igũrũ. Na kanyamũ kau ke hau ĩyo nĩ nyama. Hena mũtukanio rĩngĩ wa nyama, rĩngĩ nĩ gũbundithio ũrabundithio, na wona ĩno nĩ ngui ya mwanya mũno makĩria. Na angĩkorwo bũrũri wa Kenya no ũkorwo ũgĩbundithia ngui ciao maũndũ ta maya, mũici rĩrĩa agĩũka mĩciĩ-inĩ itũ nĩma ndagĩkorwo akĩũra nĩ amu no akorwo akĩrũgĩrwo maũndũ ta maya ũguo. Tiga kuuga ũhoro wa mabũrũri mangĩ, tũrĩ ngui ĩkoragwo ĩhana ũguo. Kũ Simba yanyu? Mwena wa Ndumberi. No ti yanyu. Nĩ itũ, ndamĩgerete atĩrĩrĩ, ngĩmĩigĩra kanyama handũ, no ya hakĩrĩ na rũĩ. Ngĩmĩigĩra nyama nyone ngĩgũithia ihĩndĩ rũĩ-inĩ nyone kana nĩ ĩgũthiĩ gũtubĩra ho. Nĩguo. Na nĩma nĩ yatubĩrire no ihĩndĩ rĩgĩkorwo rĩatherera. Ũcio nĩ mũkoroko, ngui nĩ ikoragwo na mũkoroko mũingĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ũngĩmĩigĩra kĩndũ haraihu. Nĩguo. Rĩu onayo ũngĩrĩrwo mirioni ĩmwe handũ hambe ũheo mirioni. No mwaka ũngĩtiga atĩ. Kenya nĩ megũthiĩ wega mũno. Rĩu gwitũ rĩ, ũrĩa twekaga rĩ, nĩguo tondũ wa ngui gũtigĩra atĩ nĩ ciakorwo cigĩthũka mũno makĩria rĩrĩa mũici akorwo agĩũka rĩ, twathiaga rĩngĩ na rĩngĩ tũgakorwo tũkĩnyita njũkĩ nyingĩ, tũgaciĩkĩra ngima-inĩ. Rĩrĩa ngui ĩyo yarĩa ngima ĩyo, mũthenya ũyũ ũngĩ ona ũũ kana ũũ angĩkorwo agĩũka nĩagwĩtĩkia. Nĩ ũndũ nĩmeretie njũkĩ. Tondũ nĩmeretie. Tũingĩrio oro hanini mwĩroreri nĩ tũracokereria na mathako.